koraga bei ya itunda rimugurira kinya kwi ciringi 30 ni twanyita na andu aitu ta hura mbica nguhe mite ino 5 ucoke ona mwenda mundu wapi Benson yoka mwena uyu muthuri wa gukurari uyu Benson niwe turaheire wira nigetha tuike chief officer wa horo wa urimi riu koguo uyu wapi kuria uyu nake niwe waziri ni twanyitana uyu nake niwe waziri witu wa urimi ndakorire ekuria thirikari-ini ari thirikari wengi ngimurora na ni muya ndwararitie andu oru kana tiguo ngiuga mundu ndikumubuta wira ati nigetha ndehe wakwa ngimwira athie na mbere na wira tondu wa gukurari riu mare aya wabile ngigi ingine alienda huko ku randa okay sawa riu andu aya eri muona twarikia kurehe miti ya avocado mucoke muvange nigetha uria wahanda aja gwika ati akongererwo miti turenda ithabu ria kwa ndirenda gwaku mucie ugakorogwo wina miti kuma kivao kinya miti 30 ni twanyita na andu aitu eni na mugukorwo urimi kwagera muno guku tondu riu rikoragwo ni warima mboga ciaku ni warima waru na avocado no yarathi iguru ni twanyita na andu aitu arari hiyo kitu itakuwa sawa sawa koguo na inyu muinuke na miti ya avocado ndikie andu aitu na kurikanira na inyui ni wira wakwa wira wa thoko uhoro wa thoko ni tuguthondeka uhoro wa thoko ni tuguthondeka wekiranga uko wapi sasa we tuvangane tugwika ithabu riega muno na muthuri uyu turikanire kana ni haha twaka thoko ni twanyitana twekere gathwariga uyu ni ogutuhe uhoro haria kuga twekere thoko yaku ya county ni tugugwikirira thoko ni twanyitana andu aitu ithe hau ti hega ni tucoka riu ngwenda turikie mĩario no tuthigaitire tukiaritie muno tondu ni turikanire maundu mau mangi turikanire atiriri sasa okay nitapanga weka tu hapo ngwenda tuiguithania atiriri ni mwini ndire mundu wa funjo githe muti uguo ni mwendire mundu wa propaganda na maheni matai na kuria mari ni muhete wira ngatuika seneta maita maya andu aitu mutikia mukire ngatho ciakwa ni mwe ngiuka guceria giti gia seneta muthe ndikimumburire thiri ni mundu wa Ngai ni kuyaria ni mwe ndokaga ngamuhoya kura na ka SMS mbere-ini ni mutikoririkana ni mwe ndamutumagira ka SMS niki tondiari kimwe gia kwirehe guku tondamenyaga wona ndoka no nginya njuke ringi kamuhuko kenake ona undu mungikinyuaga cai na mundu kuria gwitu kuria njiaritwo ri gwitu mucii gutire ona kimwe gitongo guo gutire mundu wari na kanyamu ungiandugamiriire atigetha njuke ndugame kuria gwitu mucii kuria njiaritwo gutire mundu oro no mwe uri wathurwo giti ona kia ciamani wa munanda ni twanyita na andu aitu riu ni riu uguo niguo ndakiumite muthee wakwa matiganire maitu maria ndi munini na tuli atandatu nini ni irigithathi muthee nake ni acukire gikuo kwa bahati njuru maitu nake ari wa murimu wa cukari toikara ngorire ndagimara ati no njerie wira na ninyanjie guthukuma nake akihuruka ni twanyita na andu aitu riu ni na ni ngituika ndatigwo ndeithe wa ciana iria ingi ciothe maitu ria ndonire riu akigimara ari muhuri wa kibarua Nairobi toikaraga Kiambu na ari hagwo ciringi 30 muthenya riu etara mundu ararihwo 30 bob na haicaga matatu na agacoka na ararera ciana 6 riu no ikuhe mbica ya muturire ndageikarite tuikarite ngurite na muturire muceke muno ni twanyita na andu aitu riu nikio murona ndokire kwanza ndambite gucema kahora uguo na guikia ka SMS na ke Ngai uri iguru hiana atia ni mukimui theti munene ni moyo ri hinya na tha nyingi riu ka SMS gagoka na wendo na tha na ke gaikurukia ciake mukinyenda mukihe wira mwahe wira ngiona ha gukinya ndona ha gukinya riu ngiona ha kwariria na nie ndathie kuria ngerega gukoma ngetie 1 man 1 vote 1 shilling na ngihitukia mawatho mangi maingi na ngirehe indo Kiambu mukijokeria wira ria kere mutirakeirire governor Ngai witu amurathime muno andu aitu na mwamukire ngatho ciakwa riu nie na nie we ngwenda ndimuria atiriri munjire atiriri andu aitu guku andu akinari tahura mbica korwo we niwe wa matangi we na history yo ri
Ngai acoke akurathimithie utuike ati ni urarugama mbere ya muingi toyo wi governor ri ungithie wikarire giti kiu ri wirwo riu ni hindi ya gutungata andu acio ri na andu angi mokere murango ungi makwire ihi giti giki uraikarire gikoragwo kina maundu mangi na no twambe twiteithie we botigane na andu aria tukiinuka miaka 5 tukainuka twina kindu ni wanyita andu akina ri riu ni ndathurirwo kuria ciira wakwa wa mbere na bara yakwa ya mbere yoimire Thika to ndathire Thika kuria ngikora he mugunda waheanitwo ikaigana ni andu aria mananathi Del Monte waheanitwo hindi o Thika ikanju mugunda kaigwo haria tugicoka tuituika county immediately koguo mugunda ndwabiko ndu wamenyekana mugithura Waititu nake agithia agiceria mugunda wari eka 600 wa county no ucio no wonekanire ndaingira uguo gite nderirwo ikara haha kwanza tugiikara thi we no amenya turekire campaign hamwe we ni turaguteithagia woka kuhoya kura gwitu hena migunda iri haha eka 600 na icigana ici 600 ni ironekana ni ciukaine ici ni tutangathe tugae igana riri ni ritu na twanyita na andu aitu ngira andu aya ehe andu aitu ehe ukiri wira wakwa ndungithie na njira iriku ndungithie na njira iyo ngira andu acio riu rehe igana riri ngirengerwo igana ngirwo rehe ici 690 ngicokaniria ciothe ngiandika irwa riri ni twanyitana irwa rimwe ngiandika 790 ngira andu aria na makona irovia migunda uyu wa eka 790 mundu angienda mugunda andika irwa anengere rikorwo ni ria gwaka thukuru ya guthomithia ciana citu ni twanyitana ngimwira rikorwo ni irwa ria gwaka kanitha ya gukwo ni muingi ni twanyitana rikorwo ni irwa ria gwaka kiganda ria kwandika ciana citu wira no gutire mundu tugutiniria mugunda andikwo ritwa riake ni twanyitana riu ni nani ngikirwo we nawe ri ni watwikire governor ni turekire campaign nawe ri ndukunina miaka 2 ithuĩ tuingiragia magavana na tukamaikia nja we ni urathie ni twanyitana andu aitu no nani ri ngai ndahete nyama nyingi githe mutirakiona no haha ni ahete ki ngika ithabu ria kahika ugi ngiuga riu haha president akoragwo na kura cigana emwe neguo erigathie kura cigana ikivanwa matangi imagavana mundu akona kura emwe isenete kura cigana AMP aya MCA githe ithu mundu akura emwe kura ire nyingi ikoragwo nao na raia riu nie ngira andu riu nie ndi mwena wa thini ni twanyitana muramena haha niho nie ndi koguo nie kuria na inyue tutiraria na inyue baraka ikiambiririo hau kuku niwe na riu murona ikinyete handu tha ici andu aitu abunge mathondekire ndundu ya abunge me hamwe hakuhi 6-7 riu mathiaga amwe ni muramonire muthenya wa Juma mothi iria hetukire muthenya wa Juma meguthie Nairobi makariha 800 magakombora ndege ya kiviririki ndege 800 mangioka maitu guku gwitu kinari kungihiana atia ni ciana cigana ingithie cukuru na basari ya 800 ni aciari igana me thibitari makomete mangihorwo ni 800 ni twanyitana ni andu igana marararira tha ici mangiheo 800 ni mundu thuritwo akaheo giti ni muingi tuhu ugatuo getagwo ritwa tira MP mahaica ndege ya kiviririki magathie kundu nie ndari kiumia kimwe kihituku na kiviririki kuwe makaba tutu kumakia andu aria maramakio ri nie ndamahonokagia hindi ya mbura manyumba mothe mari rungu rwa mai ni acio ni ndari kuruta nyumba icio nio marathi kumakio na kiviririki andu ni megwire haha magwa haha makora andu ta inyue mucemanio andu marario horo wa thoko turenda haria nie ngukoragwo haha nie ngwaka haha ndirendagiria nyeni ciakwa haria magoka na mwiagurio na mwitio na githuri magoka hau makarumana gucinura andu riri ringi magicokania na nake ta muonaga haha tondu ndungikiruma nake ni mugucokaniria wicokaniria ri riri ringi ri mubunge agacoka haha Njohero akaruta mucinga akanjia kuhura andu akirathaga rithathi 10 na icio weta hura mbica kwa bahati njuru rithathi wiguthire mwana wa mutumia mwana ule wa mbere waringirwo ni mwana wa single mother
mutumia ucio ucio Ndwati, mutumia ucio nyina wa Ndwati ni watwana twiri twiri karia kamwe tu karare na megutha ni kau karare na boda Ndwati ucio na no orahurirwo thithathi. Mwana ucio ni akua, arikia gukua mwanake ucio he ungi nake wahurirwo rithathi, araikarire thibitari ciumia ithatu, kiumia kimwe, thikũ ithatu rithathi igithuri, tondu ahurirwo mwena uyu irari thiini wa githuri na ndirutwo na ihenya. Araikarire biro yake nini ndirarihire ya 105 nigetha arutwo rithathi acoke muciĩ. Riu egitanda mwanake urari muthukumi egitanda riu tondu ukurikia kuhurwo rithathi aingira githuri ni wathinjwo ndungithie. Mwanake wa gatatu ni ucio ni ahurwo rithathi ya kuguru, mwanake urathiaga orokeraga guthi kwehangia riu ni githua. Nake uyu ungi utarari wira muru wa nyina na Ndwati arariragira haria turari na nyina na ithe na nyina na andu aria turari hau tukiaria horo wao tuthiete macakaya tondu ndari wira. Mundu urainukaga na gacukari urainukaga na kamutu ni Ndwati, na mumuhuri rithathi ni mubunge wa kuheo giti ni raia. Agacoka marikio guo ona matioire Ndwati ona matioire ciana icio ingi mamaratha mathire makiingira kiviririki mathiaga kurira Nairobi teguthire atia. Makinya Nairobi maigwa ati mwanake ni akua makivangana na ihenya ni makere na hinya muingi thiko ici ni mahuraga thimu ma ofisi manene mwanake wa MP ndekio thibitari Nairobi Hospital agikio thibitari ndekere gikuo acoka ahurwo mbica ikenja gutwaro mitandao-ini thibitari niki ati ni ciara iratura cia moko ni twanyitana na agatuika kuma hindi ria tonyire thibitari Ndwati akua kinya muthenya wa muthi ehithete thibitari na rio ima mundu aguturwo ni ciara ni twanyitana. Maracoka maraja riu kuvanga riu mavangite ati tondu ni mararia kuria kundu kuingi ati Ndwati mundu gwitwo uyu MP Kagombe ati kuma hau andikirwo irwa athie Ruraya ati athie India guthondekwo nigetha athie akehithe India. Ni twanyitana andu aitu uguo hau niho tukinyite riu nie ndikimwire ni andu aitu akinari haha mundekere ni mwende mundu wa thayu kana tu andu aitu no nie tondu ndamwira nie ndi mwana wa single mother nie ndamwira gwitu gutire gitongoro na kimwe na nie ndire ragia mbeca icio cia guthi kuyaguria na gwitia nacio no gukorwo Ngai aheire giti giki rita riri nigetha muthenya umwe ngarugama na muthini. Ni twanyitana andu aitu na nie ndiroigire kana niki kana no guthie kana ni atia ona ngorwo ni governor ukuhurana nake mimi niko tayari. No mwana ucio maithori ma nyina thakame ya mwana ucio ndiguitwo ta ya nyamu ucio mundu no nginyagia arugame mbaũ-ini kana ti wandu aitu lazima simame kwa mbao tondu ndimuria atiriri andu akinari riu guku ni itonga cigana tungituika uguo niguo mbunge marithiaga ati magoka ati twamarakaria makamuratha megukira tha igana akinari mutigukira tha inyuothe toria yana kaya mena thimu cia mitandao mumera mathi marore ura maraigire umwe wao mubunge nari ho acio makirathwo umwe wao aracokire aracoka mutandao-ini araiga ati nari koroni ni ingia marathire othe tigugo arathire niguo araigire riu koguo turikanire andu aitu haria tukinyite no nginyagia ona ithuĩ tũgĩe na musimamo ni twanyitana na ithuĩ tũrĩkanĩire na heshimiwa aya gwatuĩka atĩ mwanake ũcio ndegũtwarwo igoti-inĩ ithuĩ tũrathiĩ kũmũgĩra thibitarĩ ni twanyitana gwatuĩka agathiĩ India tũgathiĩ airport magatũkora kũu tũrũgamĩte ndagakĩra hau kana tigwo andũ aitũ lazima tuseme ukweli ifanyike kana tigwo andũ aitũ agũkũ kĩnarĩ ni lazima tusimame naye gogo tũrĩkanĩre Ngai witũ akĩmwĩke wega mũmenyerere wĩra ithuĩ nĩ tũkũruta twĩha tũrute wĩra 2027 niĩ na kĩranga tũgĩcoka haha tugacoka tukuĩte rekodi ya wĩra tũtigoka na wana na tũtigoka na maheni nĩ twanyitana andũ aitũ ni wĩra twarĩrĩrie koguo wapi mwenye checks citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ twĩre gavana rathimo nĩguo oya imoko go tũmũine rwĩmbo abariki wecirio abariki oya imoko igũrũ nguo mai yothe